Hĩndĩ ya mũcemanio wa gũcokania ndundu na kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa maramahutia wĩra-inĩ wao mwena wa Naikuru, mandagĩtarĩ aya moigĩte kwaga kũrũmbũiyo na njĩra igwete nĩkuo gũcũngĩrĩirie kwaga kũiganĩra kwao nĩ ũndũ wa gũtũũra mathiũrũrũkagio nĩ thirikari cia kaunti. Noted with concern that about 5 counties, the doctors there are tired, and the more tired of the frustrating events that the county has deliberately decided not to implement on their rights. Kugerera mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa KMPDU Davjiatela oigĩte mandagĩtarĩ aya no maige mĩrũ yao thĩ ihinda-inĩ oro rĩothe angĩkorwo matigũthikĩrĩrio. Kaunti cia Embu, Kilifi, Naikuru, Kajiado na Vihiga irecio maracukĩra mahĩtia ma kwaga kũigĩrĩrĩka maũndũ-inĩ marĩa mabatie gũkinyanĩrio. The doctors are frustrated and unable to offer services. There are no drugs, there are no equipment, and they have never in a long time seen any promotions. They just dream it. They have been on strike from last week, and that strike will continue until the demands that are put to the county government of Vihiga are implemented. Ndagĩtarĩ Atera nĩ ahinyĩrĩirie thirikari kũmacokeria mbeca cia waki wa nyũmba cia raithi thutha wa igoti gũteanĩria ũngania wa mbeca ici kuma kũrĩ aruti wĩra irũa rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ mũgarũ wa watho. We saw the housing levy, which clearly is unconstitutional. So as the National Advisory Council, we are demanding that the government, both the county and national government, to plan mechanisms to refund us these funds urgently. Mandagĩtarĩ aya nĩ morĩtie thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mũingĩ gwĩtĩkĩra gũcokia motungata mothe marĩa mararũgamagĩrĩrwo nĩ kandi ya NHIF thutha wa thirikari gũcenjia mũtaratara ũcio na kũingĩria mũtaratara mwerũ wa Social Health Insurance Fund, makiuga nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ ngarama ya mũtũrĩre. We are telling the Ministry of Health to look into this matter very seriously and ensure that the enhanced cover that we were having, the civil servant that was being offered by the National Hospital Insurance Fund, is part of this shift. Otherwise, we will not be offering services and we can't able to access them. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.